Ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa Amref nĩrũtabanĩtie gĩikaro na atongoria a kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũbanga kuoya mawoni ma aikari a kaunti ĩno kũhĩtũkĩra kũrĩ atongoria ngũrani gũtarĩria mathĩna marĩa magũmagĩra maũndũ megiĩ mathibitarĩ. Mũrũgamĩrĩri wa Amref gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gĩthĩnji gĩtahi augĩte wagi wa ndawa, wagi wa macini, mandagĩtarĩ na atungati a arwaru nĩ mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirie mathibitarĩ maingĩ kwaga utungata uria wagĩrĩire, akiuga nĩ egũtongoria kwandĩkĩra gavana wa kaunti ya Nairobi marũa nĩguo oe makinya marĩa magĩrĩire harĩ kũhũra njeki motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Young people representing different sectors of the community. The task force is expected to provide a report to the governor before the end of November. But the task force has sat down and determined that it is important to engage widely.